Theophilus TV, Murata wa Ngai. Liang Jesu Kondo konge Kwe wati Kwe oka Oda kame Geto monika wakuria Ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa thomaga kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githuraikia 44 under Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Ndenyihitie muno ndi mbere yaku ngigwitira kiamuro giakwa kiria gigakorwo tariki 10 mweri wa Dithemba mwaka uyu wa 2022 igakorwo kuria itura-ini ria Githuraikia 44 Theophilus Church. Ngakwelcome muno makiria ukio nawe niguo ugae kirathimo muthenya ucio niguo tukainuka turi andu acenjerie muturire. Ngagutia muno ugi prepare guka kundathima turathimo hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Detewega Kigaine Liang Jesu Kondo konge Kwe ogwati Kwe oka Othagame. Wow, Ngai witũ rogoco na mbarario nĩ ndakugeithie na ngeithi na wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo ukire mwega mwiroreri wa Theophilus Television na we ukoragwo uri online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akurathime njitagwo Reverend Rachel Wakuria ni honokete Jesu ni mwathani. Amen. Amen. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Niĩ na niĩ ngetwo Bishop John Githire na Ngai akurathime na gwike wega. Ndina thayu ngahonokio ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twi haha ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ tũgĩkwĩra nĩ ngatho tondũ nĩ ũgakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa Saturday kũmanĩrĩria, kũhoyanĩra, kũnyitanĩra na gũitanĩrĩria maguta igongona-inĩ rĩrĩa tũgakorwo narĩo mũthenya wa Saturday mweri 10 ria Pastor Monica Nyambura akiamũrwo aingĩrio ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime ũgĩthagathaga gũka mũthenya ũcio wa Saturday ya mweri 10 Saturday no yũkĩte kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 twi hakuhĩ na stage ya Kiambu kana Lista supermarket area ya tene kana umanite na Roysambu hakuhĩ na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokire hau njerũ. Koguo nĩ twakũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa kĩamũro gĩa Pastor Monica Kuria agĩitĩrĩrio maguta nĩ our bishop kana thegio noguo nĩguo ona ithe ndũgagĩkorwo hau tũtiage kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. We mũrata wa Ngai ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura Wakuria nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana, nĩ tũgakena twakuona igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene tũtikuga nĩ mathaa marĩkũ. Koguo wĩ karibu sana. We wĩ kũraihu nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Ngakinya tene. Ona ni ngakinya tene. Ona aya magakorwo kuo. Amen. Ona aya nĩ magoka. Ngai amũhe rũgendo rwega. Amen. Rũgendo thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tukahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona tukahitha ng'endo cianyu ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya rũirigũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai akũrathime. Amen. Ooh.
iga yuthuthuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino Ino ni Theophilus TV. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga
aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Twagũtĩĩa mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩtĩkĩria na watũhe gũkorwo tũkiuga Ngai wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twanyiha mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ.
hwainĩ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrũwĩrĩre ũru-inĩ o wothe. We ũrũaga mbara ciaku no karĩkia na ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Jehova tũteithie kũruta tũrĩ o ngoro ĩmwe na meciria mamwe. Eheria roho wa ũhinga thĩinĩ witũ, eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ, ona roho wa kũnyararana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũhande wendo gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ ũyũ na gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha tũgũtungate tũkũgocithie na tũgũkenie. Njambĩrĩria ũtungata ũyũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩhokanĩirwo hamwe nao gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ othe me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, matũũra tũĩ na tũtũĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani, marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ me moko-inĩ maku. Na tondũ andũ othe nĩ marabatara ũgitĩri waku, tũhithe ũtũhotanĩre no tũririkane. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na wĩonanie. Nĩwe ũrĩ tha nyingĩ na nĩwe ũrĩ ũtugi mũnene. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria na niĩ. Ndahoya favor ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ twatinda maũndũ-inĩ matiganĩte no nĩ warĩkia gũtũhũmũkia na watwerekeria kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mũtugi na wĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe Ngai witũ, Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũgũtungata. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte nĩgetha tuge wĩ mũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, maririkane no meke wega. Ririkana na ũhotanĩre hamwe nao. Tondũ we Ngai nĩ ũtheragia na nĩ wamũraga. Tũtherie no twamũre mahinda-inĩ maya no tũhithe moko-inĩ maku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta
ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni watinda wega umenyereirwo ni Ngai no gitiritwo ni Ngai. Ngai witu akurathime muno muno na agwike wega, na Ngai witu agutoranirie maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu wa gukiririria ona gweterera tuikarite o haha, no Ngai witu no mutugi maundu-ini o mothe. Ni wega ni tondu ni tuthiite wega, na ni njui ni watinda na thayu, na ni watinda umenyereirwo ni Ngai, na ni watinda ugitiritwo ni Ngai. Ona ni ndatinda ngitiritwo ni Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngakena ni tondu wa gwitikia na kuga Jesu ni mwathani. Ari o gitei-ini na gutura ari muthamaki mende na mende. Uyu muru wa Ngai uyu wi iguru muno, uyu wikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai, uyu utacenjagia no tagarurukaga. Ngai witu amurathime muno. O hari uri
uri thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, ona aria othe mari mabũrũri-inĩ ma nanja, ona aria maragerera maũndũ-inĩ maritu. Ngai witu aromũtoraniria na mũrĩ arathime na mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Ngai witu niegũkũnyita na guoko gwake, Ngai witu niegũkũhotanĩra, na Ngai witu niegwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũtwarane hamwe. Arĩa marĩ mwena wa Eldoret, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Eldoret, Ngai witu amũrathime. Arĩa marĩ mwena wa Naikuru, Ngai witu amũrathime na mwĩke wega. Arĩa mũrĩ mwena wa Nairobi, Ngai amũrathime. Arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa mũrĩ YouTube-inĩ na Facebook, Ngai witu amũrathime na Ngai witu amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ ũrĩa mũkoragwo mũkĩririkanania ũhoro wa like page na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngai amũrathime mũno. Ũguo ndingĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ mwĩkĩte ũguo na Ngai witu akaneneha mũno, na nĩ wega gũceaga kiugo gĩkĩ o harĩ ũrĩ, nĩgetha gĩgakinyĩrĩra andũ aingĩ. Nĩngwendaga twambe tũigue rwĩmbo rũrũ rũgwĩtwo ruo rwa Reverend, na rũngĩ iria arekereirie njerũ, na twarie kĩrathimo igũrũ rĩacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witu amũrathime. Na tondũ ruo nĩ rwahũrwo, Jose producer ĩkĩra rwĩmbo rũu rũngĩ, nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩake, na twarie kĩrathimo igũrũ rĩa rwĩmbo rũu, na nĩgetha Ngai witu amuonekanĩre na athiĩ na mbere na kũmũhũthĩra na njĩra ya ũini. Mwathani arogocwo. Karibu sana. Mwathani wakwa
ĩno nĩ Theophilus TV.
ĩno nĩ Theophilus.
Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ Karutũrora ruothe Nakwĩhokera ngoro ĩno Ũnjehererie ruo. Hallelujah. Thank you. Nĩ nyĩmbo njega na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ciumĩte wega, nĩ iria cirutĩtwo rĩu na njĩra ya video nĩ Reverend Lecho, na ngwendaga twarie tũkĩrathimo igũrũ rĩa nyĩmbo icio na tũmũhithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Lecho Wangarĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhe ũguũrio wa nyĩmbo icio ũmũhete. Twamũhitha guoko-inĩ gwaku harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Gĩthima gĩkĩ ndũkareke kiunjugwo nĩ ndaimono, ndũkareke kiunjugwo nĩ thũ, na ndũkareke kiume maĩ marũrũ. Reke kiume maĩ mekũnyuĩrwo nĩ andũ aingĩ aku nĩgetha mateithĩke, mahone, mohorwo na mahonoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndamwathĩrĩria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mohaga iheo cia ũini matingĩhota kũmũkinyĩra na matingĩcioha, arĩa monohaga iheo cia andũ aku matingĩmũkinyĩra na matingĩmuona, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamathatagia matingĩmũkinyĩra na matingĩmũkuhĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ũtungata ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ngaria kĩrathimo ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ngaũhitha moko-inĩ maku, na andũ aigana ũgũthiĩ na mbere nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũprofaidĩte, nĩ wega nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ hau ũkinyĩtie ũini ũyũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ hau ũkinyĩtie nyĩmbo ici ciake. Twacineana na kũrĩ we Mwathani, mũhe bĩba no mũhe gwĩtĩkĩrĩka, na ituĩke cia kuohora arĩa mohetwo, arĩa mekorokoro-inĩ mahingũrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie maũndũ-inĩ mothe Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie nyĩmbo-inĩ ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie ũtungata-inĩ ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa Lecho Wangarĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩake, ndamũrigicĩria na wega waku na ndamwĩtĩria security na gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya metĩkĩra gũthikĩrĩria nyĩmbo ithatũ hamwe, angĩ nĩ makuaga ngoro, angĩ makaga gũkirĩrĩria, angĩ makanegena, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte thĩinĩ wa Thaburi 40 atĩ ona ndungata yaku Daudi akirĩrĩirie no ndagire kuona wega na ũtugi wa Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ waya makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ waya metagĩrĩra. Jehova nĩwe ũmathaga, nĩwe ũkoragwo mathurĩte na ũkamamũra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wao. Ona ũguo tũrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũgomithanĩtie, na nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya gũkirĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi gũkirĩrĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ ti itherũ ũkirĩrĩria nĩ waku, wĩhokeku nĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, korwo wĩ Ngai witũ. Twehitha harĩ we tũĩ nĩ we thayũ witũ na gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Nawe Reverend Lecho, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa nyĩmbo icio, na Ngai athiĩ na mbere na gũkũhe ũguũrio na gũkũhotanĩra. Naguo ũguũrio ũcio tondũ umaga guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ ũndũ ũheanĩirwo igũrũ, ndaũhitha guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na inyuĩ tondũ nĩ mwakirĩrĩria na mwacithikĩrĩria wega na mwaciyonera wega, Ngai amũrathime na mwĩke wega, ona tũrĩa mũririkanĩte maũndũ-inĩ mothe.
nimukiragiriria nginya ringi ngamaka nimukiragiriria nginya ringi ngaigua tha mwathani arogocwo no ni tondu wa gukiririria kwanyu Ngai aromuongerera maundu mega maria mwiriragiria thutha wa gukiririria ni kuri mucara thutha wa gweterera ni kuri mucara na maundu macio mothe marotwarana na inyui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ti kawaida gwikirwo rwimbo kona no mario hau online andu ni mathiaga na makambiriria maundu mao andu ni mathiaga na makambiriria kunegena no we ukiragiriria nginya wira urutike uria Ngai witu ahaririirie na tondu ni utungata wa Ngai arokuririkana na gutoraniria maundu-ini mothe ukiriririo cio kiragiriria Ngai ndakanariganirwo niwe na Ngai ndakanariganirwo niguo thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo muno humburia nani thiini wa ibuku ria Nahumu 3 oro hau kamuraini ka mbere nigetha tuthie na mbere na ibuku ria Nahumu na ndiretikia andu aria mari thiini wa itura ria Naikuru no matwire uria mitambo ihana thiini wa itura ria Naikuru mwena-ini wa Theophilus TV na Ngai witu amurathime muno muno na aria mena andu ao Naikuru ni wega mamorie uria kuhana na no ndiretikia Naikuru nyitanitio guo na Naivasha Ngai witu amurathime na mwike wega ni ndireritwo kuria Karagita ni turanyitikana Mombasa kuria Naivasha na kundu kungi kuingi uguo ni wega tumenye na kundu gwetagwo Gondi Maera na kuu guraini icio na kuu ni kuraihu muno na Naivasha tauni uguo ni njoi kuria Ngai witu atwerekeirie mwathani arogocwo uguo ni wega utwire ngikorwo mwena wa Eldoret angikorwo mwena wa Naikuru utwire kana ni uratunyita wega na kana ni uratuona wega ono gitwire atiriri mbica icio ni rona ikiuma wega ni rona ikinaina ni rona ina scratches tumenyithie maundu macio mothe na Ngai witu no egukuhotanira maundu-ini mothe namba citu cia thimu ni icio 0721 237 982 iyo ni ya Reverend Lecho na bei wengi ni 0722 470 544 iyo ni yakwa iyo wengi ni 0720 44 34 64 iyo ni yakwa iyo wengi nayo imwe no ni namba ya kindu gigwitwo pay bill number ni 400,1981 ni namba huthu ndungiriganirwo niyo mwathani arogocwo na ni kuri matumaga pay bill number makoigadira ruta wira ndiaga kuruta wira ikoragwo yo ni throughout ne ikoragwo tukimihuthira nerehage ritwa Theophilus Church na Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu no mutugi maundu-ini mothe uguo Ngai amurathime na mwike maundu mega na thayo wa Ngai urogia hamwe na inyui Bwana asifiwe sana githe tutiakigua nyimbo ndukireke tuingire urutani-ini witu wa kiugo kia Ngai we witikirite ku-like we witikirite gushare Ngai akurathime na gwike wega Bwana asifiwe sana itamurata guo mwira riu no turathoma ithui no tuthongete na no tuthiete na urutani uyu ri ni uratuteithia muno muno na ni urahota ngoro citu muno Bwana asifiwe sana thiini wa ibuku ria Nahumu 3 kwambiririe 1 mandiko makoiga atiriri kai itura riria riitithagia thakame riri na haroi kai itura riria riitithagia thakame riri na haroi tondu riyuire maheni no tunyani no tahani ndutiragirio Bwana asifiwe sana kiu ni kiguthuko kai itura riria riitithagia thakame riri na haroi tondu riyuire maheni no tunyani no tahani ndutiragirio Bwana asifiwe sana tawicirie ni itura ririku Nahum araria uhoro wario Nahum akiaria erekeire itura rietagwo Nineve no ni gwathagathagitwo mundu uguthie kuguthukira itura riu gwitwo Jona no muthenya wa umuthi ndenda twarie uhoro wa matura maria turi thiini wamo no uhoro wa matura ma ngoro citu no uhoro wa matura ma miri no itu
Bwana asifiwe sana. Tukirwo uhoro wa itura guitithia thakame ri, turoraga andu aria maroragwo ni mikora, ni turoraga andu aria maroragwo na kuguo ni thigari taria maroragirwo na guku Embu na kuria kungi. Mwathani arogocwo. Ni turoraga andu aria moragagwo na ikuũ itiganite ni itura riraitithia thakame. Tacoka thiini wa meciria-ini maku, ona thiini wa ngoro-ini yaku, ona mwiri-ini waku, urore kana ni uri waitithia thakame, umenye kana ni uri woragana. Bwana asifiwe sana. Ni njui aingi aitu ni moraganite na ni maitite thakame. Haria undu uria wiho ni ati nduri wanyitwo kana ukonekana. Undu uria wiho ni ucio, nduri wanyitwo kana ukamenyekana. No thakame no ni yanagiria Ngai na igakaira Ngai egiti-ini gia thamaki. Ringi na ringi wanaruta nda, wanarutithia muiritu waku nda tondu wi mutumia wa kanitha na ndukwenda gucamba. Wanarutithia muiritu waku nda kana ukarutithia your sister nda ni tondu we thukuru na ndukwenda kumenyeke ni araganiire gwaku. Mwathani arogocwo. No tukirwo itura ritithagia thakame, turoraga matura maria maturigiceirie, ona turoraga andu aria moraganaga. No we ndwitaraga handu ukariganirwo atiriri, ona kiu wanakuwa ugakinyonga ugagiita ni kiumbe kia Ngai. Ona ucio wananyita ukoraga na ugaita thakame ni kiumbe kia Ngai. Ona ucio wanaheana mbeca wi muthuri athia karutwo oragwo, aikio kioro, aikio kiara-ini, aikio kuria guikio ni kiumbe kia Ngai. Uguo nduri utiganu na aria moraganaga thi na aria maitaga thakame muhuro wa riua. Nyonaga ni kuria andu metagwo serial killers, meitaga uguo. Aya o uria makiitaga andu moraganaga na raini. No weri nduikaine ati ni urutite nda ya mbere na ya keri na ya gatatu na ya kana na ya gatano na wituaga wi mutheru. Bwana asifiwe sana. Utuaga ni wagiriire muno maitho-ini ma Ngai. Ona ngi ukiaria nao makwiraga atiriri, ni tene ndoraganite nie. Ni tene ukona tene ucio ta Ngai ariganirwo. Ngai ndariganagirwo. Noguo Saitani atariganagirwo. Na kwa gukorwo nikio moko maitu matanyitagia indo tondu na marorwo uguo mahana thakame. Mwathani arogocwo muno. Ungitara mutumia urutite nda 1 2 3 4 ni anyiragwo ni arume. Na nio makwiraga ni ndendania na mundu aranjuria ira, ndinamenya uria kuracokire kurathie randigire uguo. Tatuiria kindu 75% aria matiganagio uguo matawa-ini matigagwo ni tondu wa giko kia uragani. Na nindekite research yo hindi ingi na ngamirekereria onia kundu o mitambo-ini imwe thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Na ngira andu mundurume akoragwo ari muhano wa Ngai, hatari na roho wa waganu kana wa umaraya. Uragite nda ya mbere, ya keri na ya gatatu na ya kana ni unyiragwo raithi ni arume. Mwathani arogocwo. Na iyo ni turikiaria turi seminar ni ndigutariria makiria moguo. No we wakiigua na wemenya na wetaukwo ugakunya mahiga uria twiragwo ni Lecho Wangari no horo ucio ugagithira. Bwana asifiwe sana. Kaitura riria riitithagia thakame riri na haroi tondu riyuire maheni no tunyani no tahani ndutiragirio. Mwiri uyu witu uringithanitio na itura riri. Ni thakame eigana atia we uitite to ni nyendaga kwariria we tondu ni we njui na ni we hetwo ni Ngai nguthondeke na we uthondeke. Tuthondekane nigetha tukona Jesu Kristo na tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Mwathani arogocwo. Ni thakame eigana atia uitithitie.
kwaya gukorwo niwe woragithirie mũrũ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa mũgũnda, kwaya gukorwo niwe woragithirie mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa mũgũnda, kwaya gukorwo niwe warutithirie nginya your cousin nda tondũ mwarĩ ndũgũ nginya na your cousin, kwaya gukorwo nĩ ũitithĩtie thakame kana ũgaita thakame no gaita thakame ũgĩciria ndĩramenyekana. Igũrũ nĩ rĩmĩũĩ na nĩ rĩmĩmenyete na nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩrira na kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani na gũkinya makinya marĩa magĩrĩire gũkinywo nĩ tondũ wa ũrĩa maandĩko moigĩte na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ-rĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mwathani arogocwo mũno. Itũũra rĩrĩ rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro. Na itũũra rĩrĩ rĩũraganaga o ũguo ikuũ itarĩ na kĩguni, ikuũ itarĩ na gĩtũmi, igaita thakame ya mũndũ mũthingu, itũũra rĩgathaha. Itũũra rĩu narĩo nĩ rĩrerwo rĩrĩ na haro. Mwathani arogocwo mũno. Na haro ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere, ũiti wa thakame nĩ ũrehaga kĩrumi na nĩ ũrehaga cioho cia mĩthemba mĩingĩ. Ona matũũra-inĩ-rĩ, kwanyu-rĩ, ona gwitũ gathanjĩ-rĩ, kũrĩ andũ manoraga na makahakanĩrĩrwo makoima. Bwana asifiwe sana. Ũkona mũndũ ũrĩa nĩwe woragire ng'ania, no nĩ oimire tondũ famĩlĩ yao nĩ ndongu na ina mbeca. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ahakanĩrĩirwo na akiuma. Ũkonaga mũndũ ũrĩa gwitũ gathanjĩ-rĩ, ũrĩa nake wa ikino, ũrĩa nake wa gĩthũngũri-rĩ, nĩ aitire mũndũ mũna thakame. Tarora andũ acio ũrĩa makoragwo mahana. Tarora andũ acio ũrĩa makoragwo maikarĩte. Ngai toro tũteithia. Na andũ arĩa mahakanaga-rĩ, nĩ arĩa makoragwo marĩ kũrĩa itĩ-inĩ cia mbere kanitha-inĩ nĩgetha ciana ciao itikohwo tondũ mena ruo. No nĩ kũragana moraganire. Mwathani arogocwo. Ngai arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha tondũ itũũra rĩrĩ rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro. Kĩndũ kĩmwe itũũra rĩhũragwo narĩo nĩ rĩagaga riri wa Ngai. O ũguo noguo nawe nĩ wagaga riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Waitithia thakame kana waita thakame nĩ wagaga riri wa Ngai. Riri ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ wa maguta maya metagwo ma Aramis. No riri wa maguta ma Ngai ndũrĩ. Ũtangĩhakwo na ihaka rĩa matu-inĩ wĩmenye na wĩtaũkwo. Tondũ maandĩko maroiga ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira kana o ta guoya wa ng'ondu. Nĩ ũyũ ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ haro ĩho ĩtathiraga. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wayo. Haro ĩno ĩtathiraga, thakame ĩno nĩ ĩkũbuataga mũno. Ũragani ũyũ nĩ ũkũbuataga mũno na ũgũtigithũkagĩria rũciaro-inĩ rwaku rwa kana. Ũthiaga up to the 4th generation. Mwathani arogocwo. Thakame ĩrĩa waitire ĩgatũũra ĩgiaga ciana ciaku, ciana cia ciana ciaku, ciana ciacio na ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haro ĩno nĩwe ĩkoretwo ĩkĩgia andũ mawĩra-inĩ. Haro ĩno nĩwe ĩkoretwo ĩkĩgia andũ mĩciĩ. Haro ĩno nĩwe ĩkoretwo ĩkĩgia ũiti wa thakame, nĩwe ĩkoretwo ĩkĩgia andũ famĩlĩ-inĩ, biacara-inĩ na maũndũ-inĩ matiganĩte. Ũkoigaga moko makwa gũtirĩ kĩndũ manyitaga. Mangĩkĩnyita atĩa na kĩhumo kĩrĩa gĩgũciarĩte nĩ gĩaitire thakame onakorwo we ndũitĩte. Githĩ ti haro ĩkumaga thutha ĩthiaga ĩkũbuatĩte. Nĩ tondũ wa waganu wekirwo nĩ cũcũ wanyu, nĩ tondũ wa waganu wekirwo nĩ guka wanyu, waganu wekirwo nĩ mamu wanyu kana waganu wekirwo nĩ baba wanyu. Githĩ ti haro ĩno ĩthiaga ĩkũbuatĩte ĩgakuma thutha. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩcirie ũhoro wa haro ĩngĩ ĩgũkũraga. Ĩyo nĩ ya mbere, indo kwaga kũnyita moko. Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ mbara ĩngĩ ĩkũnyitaga ĩgakwagithia toro we. Ũgatũũra ũhahũkaga. Ũgatũũra
Uhoro ucio wa kuhahuka ni kigongona kiritu muno, tondu mundu wa Ngai aheagwo toro ni Ngai, aheagwo kuiganira ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ugakoragwo hindi ciothe urona mutino, urona mathina, urona ugwati, tondu gwi thakame yaitirwo, na thakame ti kindu gia ithako. Icio ni haro ndiraria uhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri ni uitithitie thakame, na ndakwira atiriri, tugarura itura riri turi tue ni miri ino, no tugucoka tuingira itura-ini riu. Uhoro wa gutura uhahukaga no kamakaga. Bwana asifiwe sana. Na ndutigithagiria kuhahuka. Ona gukoragwo utari na confidence no ri ureka, tondu nduramenya kana ni ugu succeed, tondu kwanyu muti succeed aga ni muoi kwanyu mutingi succeed, ni tondu wa maundu maria mekuo. Bwana asifiwe sana. Haro ya gatatu ya itura riri leitithitie thakame. Mwathani arogocwo. Haro ya gatatu ni iroto njuru, tondu Saitani kwanyu ni ahinguriirwo murango. Ni ndamwirite hindi imwe ni turithoma tumenye kuria spiritual husband moimaga na kuria spiritual wife moimaga, na ngimwira ni thikagiriria uhoro ucio githomithio, ngaiguirira ringi andu a Ngai itha. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie, tondu kigongona gicaragia kigongona kiao. Tani ugatuiria kurio hikite na wio hikite, utuirie kihumo kianyu no utuirie kihumo kia muthuri waku, ugakora kwina igongona iranyitana, tondu kigongona ni gicaragia kiria kingi na ni nyitanaga. Tondu ndonire mundu akiuria ciritie ati aticite muno, akiuria ati mutumia wa Kaini etagwo atia. No ningi ici cia kiria cia ciciragia ni ciohigira muno, arenda conversation yanyu nake, ageciria ati riu ni asaini muno, kamurora uguo kamuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Kigongona ni gicaragia kiria kingi. Ungikorwo umite muthirimo-ini wa muthuri uitite thakame, kana nda-ini ya mutumia uraganite, kwa ngoma ndurabatara gwetherwo giti, kwina giti giaku. Uguo na magitumana maratumana kuri indo ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arohewo goci. Ndikane turatwarana. Na ario tumagirwo mari spiritual husband kana spiritual wife, atangikorwo wi kigeranio-ini kia Ngai, na Ngai akienda uhotane, maroho macio magatumwo we wi mundu mwega, wi mundu muthingu, maundu maku ni njanu, ni gukorwo na igeranio ciho, nacio no turimenya uhoro wacio na no tukumenya uhoro wacio. Makoragwo magitumana kwao mucii. Si mnasemaga wanajuana kwa vireba, ni ameragwo uguo. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni ukoraga igongona ici ni iracarania, na igongona ici ni irethana. Neyo ni bara imwe iria ihuraga ngoro ya mundu muno, na meciria muno, ukahatiririka muno.
na nikio ona wageria gwikwo deliverance ndikikaga tondu mĩthiĩre ndiramba gũkũrwo. Mwathani arogocwo. Mĩthiĩre ndiambĩte gũkũrwo. Na deliverance ti ũrĩa andũ meciragia atĩ kwĩrwo receive, pokea. Asa nĩ ũrabatara kũrutwo na nĩ ũrabatara gũthomithio ũmenyeke itũra rĩu ũrĩa rĩhana na itũra rĩrĩa rĩgũciarĩte na kũrĩa umĩte ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Na nĩkĩo kuona Jesu Kristo ona atwarĩrwo kamwana karĩa atwarĩirwo nĩgetha akahonie ka mũthuri ũrĩa warĩ na kanua kaingĩ woigaga arutwo Jesu Kristo nĩ maremirwo nĩ kũruta ndaimono. Jesu Kristo amwĩtire kando akĩmũria mwana ũyũ wambĩrĩirio ũrĩ. Ambĩrĩirio kuma o aciarwo na ndaimono ĩno nĩ mũthioraga rĩmwe ĩkamũikia mwaki-inĩ, nĩ mũthioraga rĩu rĩngĩ ĩkamũikia maĩ-inĩ, ĩtigaga ya mũng'ang'atharia ĩkĩenda kũmũraga. Ũguo nĩ maũndũ maigana? Mwaki-inĩ, maĩ-inĩ, kũng'ang'athara na ĩkĩenda kũmũnina. Tukiuge nĩ maũndũ mana. Mwathani arogocwo. Ndaimono nĩ cingĩraga thĩinĩ wa mũndũ nĩ tondũ wa harĩa ciumĩte na kĩhumo gĩacio. Itũra, kĩhumo gĩaku na maũndũ macio mothe nĩ mamenyekaga ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũtaũkwo nĩ kĩhumo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na rũrĩra rwaku ũrĩa rũtariĩ. Ũngĩciria ũhoro wa kĩhumo gĩaku na rũrĩra rwaku ũrĩa rũtariĩ, nĩ ũkoraga kwĩna maũndũ marathiĩ me chain, moimanĩte thutha. Ũgakora maũndũ maya nĩmo ndagereire thĩinĩ wamo, maũndũ maya nĩmo my sister agereire, nĩmo my brother agereire, mwanake wakwa mũkũrũ nĩ mwagerera, mũirĩtu wakwa mũkũrũ nĩ mwagerera, mũndũ wakwa ũguo. Ũgakoraga maũndũ macio nĩ moimanĩte thutha. Iyo no nĩ Saturday kana Friday nĩ ndamenyaga nĩ tũrathoma haha no ndiakĩendire gũkĩaria mũno. He mũtumia wanjĩrire nĩ akuithĩtie ciana ciake ithatũ na ciana cia ciana ciake ithatũ na ciana cia cio iria ingĩmwĩta maitũ ithatũ. Ugakoraga hena ũndũ ũrecokera. Macio makoragwo marĩ mahũra ma matũra marĩa maitithĩtie thakame. Tiĩ kana nĩ wanyita. Ĩkoragwo arĩ part ĩmwe ya ihũra rĩa matũra marĩa maitithĩtie thakame. We ũkĩruta nda tondũ nĩ ũyũ ũrutĩte cigana mwarĩ wa ithe witũ, ũria maitũguo arutĩte cigana. Acũguo moigaga nĩ kũ miscarriage, nĩ kũhuna. Bwana asifiwe sana. O mũthĩ ũyũ nĩ ũgĩ ti kũruta, matiugaga nĩ kũruta, moigaga nĩ kũ flash, nĩ gũthambio. Ndĩrathire gũthambio nda ũkarigwo gĩko kĩraingĩrĩire kũ. Bwana asifiwe sana. No ũgakoraga mũtumia na nĩ wa kanitha ena gĩtambaya gĩa Theophilus, ũkaigua atĩ ena thĩna wa nda. Wathiĩ areciria wĩ mũritu. Nda ya kuma, nda ya kũrutwo, nda ya gũciara wega, othe matwaragwo wodi cia atumia makĩgĩa ciana. Ũguo nĩ nyambaga kũrora ũkauria tarĩ mwana ũragĩa, hihi nĩ nderarĩ na thĩna nĩ gũthambio ndĩrathambagio. Itatuĩkana rĩu nĩ gwatukanire thibitarĩ ndiĩrĩgĩte. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Itũra rĩrĩa rĩitithagia thakame nĩ rĩtuĩkaga rĩa kũhũrwo mahũra meruo mũno na nĩ rĩkuithagia andũ arĩa matarĩho thakame ĩgĩitwo mũrigo mũritũ. Mehia macio magatũbuata. No thakame ya Jesu Kristo nĩ thambagia na ĩgatheria. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩohoraga mĩhĩndo ĩno yothe na gĩkohora mĩnyororo ĩno yothe. Itũra rĩrĩa rĩitithagia thakame
nĩ rĩrĩ na haro. Kaĩ rĩrĩ na haro ĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũngĩtuĩria kũrĩa kwanaitithio thakame nginya nĩ ateti, kũndũ kũu no ngĩkinya kũu nĩ ũiguaga gũtirĩ na presence ya Ngai. Kũrabatara gwĩkwo atĩa? Tareke ngwĩre, thakame ya mũndũ ti ya gũthikwo na tĩri yage kuoneka, tondũ nĩ Ngai wombire mũndũ na moko make na akiuga ndũkanoragane. Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa ũragani ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte tarĩ ũndũ wa kawaida. Mwathani arogocwo. Tacoka kũrĩ mũndũ ũrĩa wetagwo Baranaba. Nĩ ũĩ Baranaba nĩ wa kĩhumo kĩa Herode. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩrie wega rũgano. No rĩrĩ, andũ moigire mohorerwo Baranaba nĩgetha makenie Pilato na mũndũ ũgwĩtwo Herode. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩburoga kĩũru mũno kĩarĩ kĩmũkora kĩũru mũno, gĩgĩthurwo ithenya-inĩ rĩa Jesũ na andũ makĩiganĩra. Ũguo andũ kuma kĩhumo nĩ mendete waganu, nĩ mendete ũiti wa thakame, tondũ kĩarĩ kĩmũragani, kĩarĩ kĩmũkora, kĩarĩ kĩmũici, kĩarĩ kĩmũndũ gũitithia thakame gũtiarĩ ũhoro. Na nĩwona gukawe Herode, Ngai witũ arogocwo mũno, ndarĩ na thĩna kũragithia tũhĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame nĩ rĩrĩ na haro. Na ngwĩraga ndiendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na mwena ũmwe. Nĩ nyendaga gĩthiũrũrũke mĩena yothe na yumaga rũhuho, tondũ nĩ kĩũgĩ mbari ciothe. Gũtirĩ mwena gĩtangĩgerera. Nĩ kĩũĩ gũtema gĩkagayũkania maguta na nyama na thakame. Tene gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda kũmenya mũirĩtu nĩ arutĩte ndarĩ, nĩ agonyokaga kũgũrũ. Ndiũĩ kana we nĩ wakorereire ũguo. Rĩu ithuĩ ona tũgĩcogotha airĩtu twĩna Anjoji Kĩarie na Mũguti na John Kahĩgĩ, tũikaraga tũrorete ũrĩa mũgonyoku kũgũrũ, tũmenye kana nĩ mwaganu kana ti mwaga, kana nĩ ũragani. Kana wakorereire ũndũ ũcio. Ndiũĩ kana twakĩhenagio twĩ thukuru kana hihi nĩ atĩa. Ndiũĩ tũmĩcemo tũu we niĩ nĩ tũkorete gwitũ. No ũkamenyaga ũrĩa mũirĩtu wa ng'ania-rĩ nĩ arutĩte nda. Nĩkĩ? Tarora kũgũrũ gwake wone gũikarĩte ũguo. Ndiũĩ kana nĩ aciari moimĩte na ũndũ ũcio, kana nĩ kũhenio twahenagio. Ndiũĩ niĩ, rĩu no inyuĩ mũngĩnjĩra nĩ mũndĩritũ, ndiũĩ kana ndiendaga andũ acio mahũthagĩra kĩrĩa kĩrĩkũ. Ũhoro wa gũitithia thakame nĩguo ndĩrenda kuga, ti ũhoro mũhũthũ ũrĩa mũndũ eciragia, ona ti ũhoro mũhũthũ ũrĩa bamĩrĩ ĩciragia, ona nginya thigari iria ciũraganaga na ikagera ngero, thakame ĩyo nĩ mabuataga. O nĩguo twendagĩrio. Niĩ ndikĩũĩ, nĩ tũkorete tũmaũndũ twĩhoe na nĩ wega gũkĩũria na gũkĩmenya. No ta njĩragia atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtiaiguĩte ũguo, kana ndĩ wa tene atĩ andũ aya. Mũtikareke ngorwo ndĩ nyiki kĩwanja ndikage kura. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩitithagia thakame nĩ rĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mũndũ abuatagwo nĩmo. Na maũndũ macio na mangĩgeria gũkunĩkwo matikunĩkĩkaga ariũ na arĩ ithe witũ. Matithikĩkaga, matingĩthikĩka. Maũndũ mau no ngĩgeria kũmakaba matingĩkabĩka. Mwathani arogocwo.
nĩ kwakorwo na tũmaũndũ tũu ta gwitũ gĩcagi-inĩ kwarĩ tũmaũndũ tũu tondũ twĩkuo no ngũgĩciria hihi no mũcemo ũrĩa ũgĩcemagwo ndikĩũĩ nĩguo guo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gũitithia thakame nĩ ũgwati, na mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, ũhoro wa gũitithia thakame, ta nĩ ũkarora kana ũthikĩrĩrie wega ũigue mũtumia ũrĩa ũrutĩte nda mũno gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro wake nĩ atũũraga ahiũkaga nda, nĩ atũũraga ahiũkaga nda na agatũũra amakaga. Na akomete ahota kũigua kana gakĩrĩra mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩo ageta karĩa keriko, we gĩthirĩ nĩkĩ mũrarĩrania na metoro. Ũkahiũka nda gũkĩra ũkamaka. Nĩguo tugire hau mbere, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gũitithia thakame, ndũkagerie gũkanaitithia thakame. Na angĩkorwo wanaitithia thakame, nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na tondũ thimũ citũ ciĩoni, nĩ ũkũnyandĩkĩra message nĩ tũkwaranĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩgongona o gĩothe nĩ gĩethaga kĩgongona kĩao kĩrĩa kĩngĩ, nĩ gĩethaga kĩgongona kĩao kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo menyerera moko maku matikanae gũita thakame, ndũkanoragane. Na waigua kũragana, tiga kũrora mĩkora ĩrĩa yũraganaga na kũu bara, tiga kũrora thigari njũru iria ithũkagia mĩtugo mĩega. Nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, ti nacio thigari njega, thigari njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhonokie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mabuatagwo na maũndũ marĩa monekaga nĩ tondũ wa ũitithia wa thakame. Haro ikoragwo ciĩ nyingĩ nginya mwĩrĩ-inĩ waku, meciria-inĩ maku, ona ũtũũro-inĩ waku. No nĩ tondũ wa andũ kũng'athia nĩ mendaga kũhumbĩra ũndũ ũcio. Na ndakwĩra thakame ya mũndũ ndĩhumbĩragwo na tĩri. Ona ĩngĩhumbĩrwo na tĩri na mũhu na makũnia no ĩkoimbũka, no ĩgakũgia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũtuĩke matũũra matheru matarĩ ma gũitithia thakame. Rekei tũtuĩke matũũra maamũre matarĩ ma kũũragana. Wonaga mũthuri manyitana na mũtumia makĩra, niĩ ndirenda ndeo, ndikwenda mwana ũngĩ, thiĩ ũgathambio. Na magatua kũu ti kũũragana, magatua nĩ ũtheru. Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ rĩiyũire maheni, tarĩkei tũke kĩgongona-inĩ kĩa maheni. Kĩgongona kĩa maheni gĩkoragwo gĩkuĩte andũ aingĩ. We he hĩndĩ tũraragia na Reverend Rachel tũrona no gĩthiĩ 95%. Tondũ kĩgongona kĩa maheni
kä handå hothe, na nä gä kuä te andå aingä må no, na nä twarä tie å horo å cio, nä tå raragia å horo wa ibuku rä a Jeremia. Å guo na no twage gå cokera må no å horo wa kä gongona kä a maheni. Bwana asifiwe sana. No we githä ndå kä å na nä tå roigire haha na må roimbå ra. Å guo niä nä njå ndä raria na andå ahonoku tondå nä må roimbå rire å rä a mwana henania. Ona må thä å kå rä andå mahenanagia, ona mawä ra-inä å kahenania mamu wanyu nä må rwaru, cåcå wanyu nä må rwaru, mwana waku nä må rwaru, å kä enda kumagara å gä thiä handå. Maheni namo nä marä hinya wamo. Maheni merekagä ria rå ciaro rwaku rwa kerä karata-inä. Na nä ndäraiguire må gä thomithia å horo wa kamarä Reverend Lecho, ndä ramenya nä ngå ka gwä kä ra icigo icio hinya. Na nä kä o gä tå mä te wone nä tondå wa roho wa maheni betting cingä hä te å guo thä inä wa bå rå ri wa Kenya. Na nä kä o gä tå maga wone mambagä ria na gå kwä ra maheni atä we namba yaku nä yacagå rwo na nä wahotana ciringi 250,000, no nä getha irekererio rä tå mapä mbirå namba ä no makoragwo marä maheni, nä ciåthi, na ciåthi ti cia Jesu witå. Amen. Nä ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twahũrĩirwo thimũ twĩ kanitha-inĩ njatha-inĩ, no nĩ twathekire mũno nĩ mũndũ ũmwe tene mũno tũkĩambĩrĩria kanitha njatha-inĩ, ona tũtiagĩtĩte na tũtiekĩrĩte mabati mothe. Mũndũ ũmwe agĩtũhũrĩra thimũ, ndiririkanaga wega tondũ ndanacoka kũhũra rĩngĩ, either arĩ bũrũri-inĩ wa UK kana wa USA. Akĩnjĩra ndĩraheirwo namba ĩno yanyu nĩ mũndũ aranjĩra nĩ mũrathimanaga na rĩu rĩ ndorete kũingĩra kwa betting, anga na betting ĩrĩa ĩrekwo atĩ anga nĩ ya mirioni 6 cia USA, ũguo cingĩcenjio na hĩndĩ ĩyo ndora yarĩ, na wĩtĩkie nĩ tene yarĩ 65 ndiriganagĩrwo, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu ngwendaga mũhoera ndaingĩra rĩ thiĩ ndĩe. Ngĩmũria wathiĩ gũtha no renda tũkũhoere ũthiũ wothe ũrĩ anga nĩ njigĩire anga mirioni ũhoro ũcio nĩ ngwĩcirĩtie. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ maheni nĩ megũtũma andũ aingĩ mathiĩ kuzimu. Winkiria nĩ athakire o rĩmwe gĩcinda 5. Ngai witũ no mwĩhokeku. Maheni maiyũrĩte all over the world, maihũrĩte kũndũ guothe maheni, na andũ aingĩ nĩ ahenie ariũ na arĩa ithe witũ. Na maheni namo matwaranaga na kazini ĩno yake ĩgwĩtwo ũtunyani. Ũtunyani na maheni itwaranaga hamwe. Bwana asifiwe sana. Caroline Mutegi aroria no abatithirie Jesu niguo ciũria ciũragio Judas B Johana mũbatithania ici zimekuwa too much. Ngai arotũteithia. Betting ina mbeca mũno kũrĩ andũ arĩa aganu.
no ti njega. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtha nĩgetha tũtonge. Aca, Ngai witũ ti Ngai wa mũnyaka, nĩ Ngai wa kĩrathimo. Ngai witũ ti Ngai wa kũgeria mĩnyaka itũ, na ndoiga mĩnyaka itũ. Ngai witũ ti Ngai wa kũgeria mĩnyaka, nĩ Ngai wa kĩrathimo na kũrathima wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Ũtunyani ũkaingĩha, ũratunywo maitho-inĩ. Na haingĩra maheni no ũtunyani, ũtahani ndũtĩragĩrio hau. Na nĩtũthomete mũno ũhoro wa gũtahana, na ũrĩa andũ mendete indo cia gũtahwo. Ndũkanagũre kĩndũ gĩa mũndũ gũtahwo. Kwanja sana sana wĩ Theophilus, ndũkanagũre kĩndũ gĩa gũtahwo. Nĩtũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Nĩ tũratwarana kana ndĩ nyiki? Kamũkũbangĩte kũgũra indo cia gũtahwo, kamũkũbangĩte kũgũra indo cia gũtahwo ngari na ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ta matiresi ya gũtahwo ũragũra ũtware kũ? Atĩ ndĩratũngana rĩu atĩ na Salome Gĩtaka hau anjĩrĩte nĩ kũgwĩra ndakora mũndũ watahwo matres na hau wĩ nĩyo ndatwara mũciĩ. Rĩu nĩ ũgũthiĩ gũkomera kana nĩ ciana? Nĩkĩ kĩu ũrainũkia mũciĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga one ũngĩkorwo na thirĩ wakwa Milka Gĩtaũ, ndũkaingĩre nyũmba yakwa gũtaha, no ũka ũrũgame mũrango-inĩ. Ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai moigaga. Ngũnengere karamu gaka ka mũigana wa mbeca ciakwa arĩ gĩkũũri kĩa mbeca icio. Ingĩgathiĩ nyone mbeca ngoka ndũgame mũrango-inĩ, ngwĩtie karamu gakwa ngũnengere mbeca ciaku. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndakena ndona twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Ũtahani ndũtĩragĩrio kũrĩ andũ aya. Maheni, ũtunyani na ũtahani ndũtĩragĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na indo icio ũtũnganaga nacio wĩ mũhonokiki, ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ. Menya ndũkanagwe kĩgeranio. Menyerera mũno ndũkanagwe kĩgeranio. Niĩ ona niĩ nĩndothĩte harĩa KPCU ĩrĩa ĩtagwo namba ya pesa. Umeona hiyo ciathiaga atĩa? Icio no nĩ mũndũ ritũ ũngĩtwĩra maigaga ũguo tũrata tũtatũ. Ngĩrĩo 50 na makĩona ndatigia mbeca ingĩ ndona ndarĩ 50 na ciarĩ cia nyanya ndatwarĩire baba marigiti. Ũreciria mbarĩ ĩyo yahanaga atĩa? Na no menya nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio ndĩrothithia mbeca ciake. No koragwo rorete ũguo kona nĩno ĩrĩa ũkwendetio i namba ya mbeca nĩno. Gatarĩ ndaimono na mĩici. Niĩ nĩ njuthĩte ngari iyo 50 harĩ ũguo KPCU hau ũguo kaka. Tondũ ndonete ũngĩ arakĩigĩrĩra igana, one barathi icio nĩcio ciĩtagwo mbarathi. Ndikiũĩ. Ngĩona nĩ ara igana rĩa 50 ngĩmenya atĩrĩrĩ nĩnguona 50 ya mũgate na soda na nyinũkĩrie baba ciake cia itũngũrũ na lettuce. Ndathiĩte kwendia lettuce kũu marigiti. Na lettuce cia ngiri ĩmwe ndendirie ciringi 200 tondũ no ndatũnyirwo kũu. Rĩu Bwana asifiwe sana. Ũtunyani mũtheri nĩ tene. Wathiĩ kana we warĩ mũciare Grace Mũraya, hĩndĩ ĩyo ndatwaraga kana ũkorwo warĩ nasarĩ. Bwana asifiwe sana.
hau nä ndunyäirwo 50 ona må thä å ndä ciririkana ngeraga ui mwathani njohera tondå nä å tonga ndateng'eranagia naguo nä å tonga tå tå rä te tå teng'eranä tie no tonga twä må huro wa riũa na nä wega kumbå ra githä ona niä ndiaimbå ra. Bwana asifiwe sana. å rä cie nä atumia igana haha mana tunywo nä karata kau mbeca cia thukuru agathiä akiugaga mbu nä ciathiä ciothe ndå cia thukuru ndå cia thukuru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheni no tunyani no tahani maũndũ macio nĩ maũndũ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ rĩiyũire maheni ũũ itũũra rĩrĩ no tunyani ũingĩhirio na maheni ũingĩhirio maitho maku wonaga andũ acio no maratũgĩra maitho makuonagia mũndũ ũcio atheremete maitho nĩguo makuonagia tondũ gĩkoragwo waigua gĩgĩtwo kĩbunga macho nĩguo ũhingagwo maitho ũkona mũndũ ũcio atheremete gũtherema no gũtirĩ kũndũ akoragwo athiĩte akoragwo hau. Bwana asifiwe sana. Nina ndiũ ikoragwo cigana niĩ ndonaga ithatũ na cigagwo ithatũ igakurumanio ũkerwo nĩ njoka kana nĩ mwende kana nĩ wanjikũ ũgakora nĩ ũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. He kaitũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haroi tondũ rĩiyũire maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio. Ngai arogitĩra indo citũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arwaga kũreka tũkinyĩrĩrwo nĩ thũ iria itahanaga ũtũũro-inĩ witũ. Ngai ndakareke andũ acio matũkinyĩrĩre ithuĩ to matituona. Ngai ndakareke atunyani aya makinyĩrĩre ũtũũro-inĩ witũ. Ngai ndakareke andũ aya maheni matũkinyĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte maũndũ maya na nĩ mũthomete. No we nĩwe itũũra rĩrĩa rĩrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe itũũra rĩrĩa tũrarĩria hwaĩ-inĩ ũyũ. We nĩwe tũrera ũhoro wa ũtunyani na maheni no tahani ũrĩa ũtatĩragĩrio. Na ndona kĩndũ kĩũru ta andũ acio matahanaga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twambĩte kũbutwo wĩra na hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndambĩrĩria na mũkire nĩ mwaigua nĩ wega kwamba kũmũwoni. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakorirwo ndambĩrĩria kũndĩti Reverend Rachel. Tũkĩamba kũrũgamia wĩra we kĩhinda kĩa mĩeri ta 3 na tũtiakĩrĩhĩtwo benefit citũ. Nyũmba ĩrĩa twaikaraga rĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kanitha rĩ ĩgĩũka kũhingwo nĩ agent tondũ ndikĩrĩhĩte mĩeri 3. Moka mahinga rĩ na kuburi rĩ ngĩreka mathiĩ ngĩtua. Githĩ ndwanekora maũndũ-inĩ ta macio ka we ndwĩkorete handũ ta hau. Ngĩtua na mũtikoige. Na hĩndĩ ĩyo rĩ mũirĩtu nĩ gũcera aracera na andũ ao moke mone gwaka nda. Nake ũyũ nĩ okire na matharaũ thaa 4 cia rũcinĩ nĩ ahingire. Ũgwĩka atĩa we?
ndakorirwo ngirukia ona umuthi ule pale ndilecho ndalema ngimwira nilipoteza kifunguo ya hii nyumba, na huwa napotezanga kifunguo mara mingi. No toingira kiona ndina wasiwasi tondu ndambakaga riri andu acio matigacoke na nindatuire nima na ngirukania wega muno. Riu magicera ndikimanyita ũgeni wega, no ũraikara ũguo ũkĩrora nĩũrona indo cia kũiya nĩ njũru ariũ na arĩ ithe witũ, itirĩ kĩhurũko. Ndaikaraga ngĩroraga ũguo macĩrĩte na andũ tano ũguo marutaga wĩra nao na sister ũguo ndĩmonika karĩ gaceke mũno kaiganaga wa irimũ. Rĩu nĩ mĩhang'o. Bwana asifiwe sana. Ngĩyũmia we nginya gacai gakĩhĩa no gacai we karia karaikĩrio harĩa ũguo ndakĩrĩa harĩa ũguo ndarugũ na karoka rĩrĩ karoka haha Gĩthũrai. Wanyita karia ga gũikĩria ndarugũ kambate ũguo gakinya haha ũguo Gĩthũrai. Bwana asifiwe sana. Ngĩruta tũkũburi tũu na ngĩbunja biũ na ngĩra Ngai ndũkanareke njonoke. Nĩngwagĩrĩirwo kwaria na mwene nyũmba ĩ, no rĩu rĩ ageni me harĩa wetanjĩra ũngĩka atĩa? Githĩ tiuge njamba nĩ njamba? Na rĩu kwa John ũndũ ũrĩa wamakaga nĩ ndĩti ya mbere gũgũcerera na aragũcerera na arata ake acoke oke akore andũ acio nĩ mangĩetĩkĩrire ũhoro ũcio inyuĩ na inyuĩ kono inyuĩ. Ucio cai mũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Na hĩndĩ ĩyo marakuhĩrĩria nĩguo kakuburi karang'athia piũ gũtuĩka. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe mũndũ ageragĩra thĩinĩ wamo na maruo marĩa mothe mũndũ maruo marĩa ageragĩra thĩinĩ wamo hatigaga maheni. Ngwenda gũkwĩra ona rĩu hau nĩ ndahenanirie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩteithia maagent macio maticokeire na kũu ona matirĩ macoka ona ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ndangeithagia tondũ nĩwe watigĩtwo wabici. Ndũmenyaga kwĩ hĩndĩ ũbutagwo wĩra andũ magakũmena othe. Nĩ mũndũ ũritũ ndacokeria. Levo-inĩ ya maheni twanekora twĩ maheni-inĩ. Twanekora twĩ hatĩka-inĩ. Twanekora twĩ ruo-inĩ. Twanekora twĩ thĩna-inĩ. Ũgakoraga ndonaria ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tondũ wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo hinya wa Ngai ũkonekana. Mwathani arogocwo mũno. Maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio. Ndakwĩra gĩkĩ kĩa maheni Aiaiaiaiaia. We na nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio rĩngĩ. Nĩ Ngai ũgũteithia andũ ake. Mwathani arogocwo. No ũhoro wa gũtagana to twakĩgweta ndungata cia Ngai.
Mũraini ũyũ twaria ũhoro wa itũra na tuiga atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩ reke rĩkorwo rĩrĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Bwana asifiwe sana. Rĩkorwo rĩrĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Uririkane kũrĩa wanaitithia thakame, uririkane kũrĩa waciarĩirwo ũrĩa kũhana, ũrĩa gũtariĩ, kũrĩa ũgereire rĩ, ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũtahagwo nĩ maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, tũcenjie hani tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai
mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ, umai mwĩthare. Thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũ, umai mwĩthare. ĩno nĩ Thio. Mathaa maitũ nĩ mateng'era mũno, no Ngai witũ no mũtugi. Nĩ ndona haha andũ hakuhĩ 60 moigĩte mbu, macio roiga no mongeragĩra. Message nyingĩ itingĩhota gũthomeka ciothe tondũ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ Wanjĩra haha we atigĩtwo nĩ athuri ana, no arutĩte nda 2 tu na arutĩte ciothe secondary. We mangĩtarekia ithige gũthoma, ithe ndimwĩrire nĩ makwa maya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. No tekaga atĩrĩrĩ, wathikĩrĩria tondũ angĩ maranjĩra nĩ rĩa mbere kũhingũrĩra Theophilus TV na marĩa wahaitũ Kasarani rĩ, na angĩ maranjĩra me Mwĩki-rĩ, angĩ maranjĩra me hau Njirũ hau rĩ, ĩraga mũrata. Thutha ũcio rĩ, nĩ tũkwaranĩria. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mwĩ kũrĩa mũrĩ, na nĩ ndĩrerwo cũcũ wa kĩgongona-inĩ na njĩra ndĩmũgeithie, nĩguo ndona nyandĩkĩirwo nĩ Reverend, na Ngai amũrathime mũno mũno mam na dad. Ngai amũririkane na amwĩke wega, ithe na nyina wa Nderi, mũrĩ kũrĩa itũũra rĩa Eldoret ya Mũmbi. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona arĩa angĩ othe atumia arata aku arĩa moigaga mageithio mageithie othe harĩa marĩ, na Ngai ameke wega. Na andũ aya no maragwĩtia gũkũ, aya andũ no maragwĩtia, nĩ marakũmica ũkĩũrutane, na tondũ nĩ Ngai ũheanĩte ũndũ ũcio, nĩ wega ũbange na maũndũ mothe no megũikara wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo inyuothe o harĩa mũrĩ nĩ mwageithio nĩ cũcũ wa kĩgongona, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na guka wa kĩgongona no mũrĩmuona, nĩ mwanake ti mũndũ mũkũrũ, mũndũ mũnyinyi. Ũguo mũtigecirie atĩ waigua gĩtwo guka wĩcirie atĩ nĩ guka wĩho. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na kũrĩa guothe tũranyitĩkana, matũũra-inĩ ma Eldoret, matũũra-inĩ ma Naikuru, thĩinĩ wa Nairobi, ona thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ndona nĩ tũkũhunyĩrĩra kamũra-inĩ ga kerĩ tondũ mathaa nĩ mathira. Na nĩ wega kwaga kũhunyĩrĩra, githĩ tiguo? Raini ĩyo ĩmwe-rĩ, twathoma Nahumu 3:1. Kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro-ĩ,
andu aria manjira maitithitie thakame nio aingi. Ndingiaga message igana ria 50 thimu ino na ndingiaga message igana ria 50 thimu ino. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu amurathime ni tukwaraniria. Na wahura thimu wona ndiroya nyandikira message teyo tondu message iyo nditharagia no ndikuhurira thimu ihinda ria kinya. Mwathani arogocwo muno. Uguo ri Ngai witu ndakimutuge na mwike wega na muigano ni wega no tugi wa Ngai. Na ni hari wanjira ati ni ndakura na kigongona gia thakame undu itareciretie. Ni ndakura na kigongona kiu gia thakame. Ivyo gwitu ni tukorete my mom akiruta nda. Na arutite nda ithatu tukimenyaga. Na agathita nyina haha koiga atiri ni cia thuri tofauti. Nie na muiritu witu uria mukuru ri turutite tukanoga. My daughter ri ararutirie kwa murume. Twike atia? Hinya wa gutorania umaga kwi Ngai. Thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndiaitikire mutharabaini ni undu ungi ni tondu wa guthambia na gutheria. Tuheo muhihinyi nigetha tumire kahora nigetha tuonane muthenya wa rucio rucini kiroko tene. Mwathani arogocwo. Thaa 10 nginya thinacara. God bless you. Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua ndiuhihinyite ndiuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ngai ni ari njira ingiugeragia mundu ingeire na ruo na maithori tondu ri mumbi Ngai na muthondeki uhihinya ugatigirira ni ndagirira. Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua ndiuhihinyite ndiuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. We muthaturi mutumia wa Manoa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua niguonete ndiuhihinyite ugathondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ni udurete ugathondeka. Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua ndiuhihinyite uthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri
niwe ihiga ihonokero riake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai we mũhihi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwangĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwangĩenda ũkĩongenda Ukandurũka ndwangai ũkĩrĩa ũngĩenda Ukandurũka ndwangai ũkĩrĩa ũngĩenda Riang Jesu Kondokong Kuyogwati Kuyoka Othakame Geto Monica wa Kuria ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa thomaga kanitha-inĩ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 under Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel wa Kuria ndenyihitie muno ndi mbere yaku ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kĩrĩa gĩgakorwo tarĩki 10 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ wa 2022 ĩgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church ngakwĩweka muno makĩria ũke onawe nĩguo ũgae kĩrathimo mũthenya ũcio nĩguo tũkainũka tũrĩ andũ acenjerie mũtũrĩre ngagũtĩa muno ũgĩ prepare gũka kũndathima tũrathimwo hamwe Ndĩtewega igai-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati gwĩhoka ũthakame. Wow, Ngai witũ rogocwo na mbarario nĩ ndakũgeithie na ngeithi na wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus Television na we ũkoragwo ũrĩ online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akũrathime njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Amen. Amen. Wi mwega mwĩroreri wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Niĩ na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthire na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩna thayũ ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩkwĩra nĩ ngatho tondũ nĩ ũgakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa Saturday kũmanĩrĩria kũhoyanĩra kũnyitanĩra na gũitanĩrĩria maguta igongona-inĩ rĩrĩa tũgakorwo narĩo mũthenya wa Saturday mweri 10 rĩa Pastor Monica Nyambura akĩamũrwo aingĩrio ũtungata-inĩ wa Ngai ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime ũgĩthagathaga gũka mũthenya ũcio wa Saturday ya mweri 10 Saturday no yũkĩte kũrĩa Theophilus Church Gĩthũrai 44 twĩ hakuhĩ na stage ya Kiambu kana Lista supermarket area ya tene
kana umanite na Ruisambu hakuhĩ na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokire hau njeru. Koguo nĩ twakũnyita ũgeni muthenya ũcio wa kĩamũro gĩa Pastor Monica Kuria agĩitĩrĩrio maguta nĩ our bishop. Thank you. Noguo nĩguo. Ona ithe ndũgagĩkorwo hau. Tũtiage kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. We mũrata wa Ngai, ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura wa Kuria nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana, nĩ tũgakena twakuona igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene tũtikuga nĩ mathaa marĩkũ. Koguo wĩ karibu sana. We wĩ kũraihu nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai twakũrathime. Ngakinya tene. Ona ni ngakinya tene. Ona aya magakorwo kuo. Amen. Ona aya nĩ magoka. Ngai amũhe rũgendo rwega. Amen. Rũhire thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tũkahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona tũkahitha ng'endo cianyu ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya rũirigĩro mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai akũrathime. Amen. Theophilus TV.